Tabarĩra ya njera-inĩ citũ nĩamũrĩkire rũgano rwa mũtumia ũyũ Sylvia Wanjikũ ũrĩa nĩ muohwo njera-inĩ ya atumia ya Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Na niĩ ndĩ mũrugi gũkũ mweri wa ĩtandatũ mweri 22 nĩguo ndaingĩrire gũkũ na nyumĩte engineer hau taũni nĩho njikaraga. Arĩragĩra ciana ciake iria atigire nja wa njera thutha wa kũgathĩkwo kĩoho. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno marahinyĩrĩria ndĩ gũkũ. Ndĩna ciana ndatigire, ta rĩu ũmwe nĩ atigire cukuru e form 4 na igire we ndegũcoka cukuru nginya arĩrĩa akanyona. Na rĩu nĩ ahinyagĩrĩria ngoro tondũ rĩngĩ rigagwo atĩrĩrĩ agacoka cukuru thutha wa mĩaka 3 nĩ agacoka cukuru na form 4 nake ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ class 8 nĩ aragimara. Rĩu ngakorwo ciana icio ikĩhinyĩrĩria tondũ rĩu ona ndiĩ kana nĩ ithomaga kana itithomaga na ndĩna ũcio ũngĩ wa gatatũ. Rĩu niĩ kaingĩ hinyagĩrĩrio nĩ ciana tondũ nĩnyona kana ndĩna mũtũrĩre wakwa o mena mũtũrĩre wao wa gũtũra. Ngona rĩu okorwo mwana ndegũthoma rĩ mũtũrĩre wake rĩ nĩ wathũka. Rĩu ngarigwo thutha wa mĩaka 3 nĩguo mwana agathiĩ kũrĩkia cukuru. Ngacoka ngarigwo ngathiĩ kũmera atĩa. Ngamera nĩ kĩĩ gĩatũmire thiĩ njera. Agathĩkirwo kĩoho gĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria irĩkanĩro ciake biacara-inĩ ĩrĩa arutaga ya kwendia ng'ombe na arĩa makuruhanaga nake. Ndarutaga wĩra wa kwendia ng'ombe na njĩra ya thimũ. Ndoka gwaku okorwo wĩ mũrĩmi ndona ng'ombe yaku nĩ njega, kaingĩ ndendaga ng'ombe ici cina iria rĩingĩ na ng'ombe ici ina mahu ikuhĩrĩirie gũciara. Ng'ombe njega, ng'ombe ina mwĩrĩ mwega. Ndoka gwaku ndona ng'ombe yaku nĩ njega ngamĩhũra mbica, ngamĩikia mĩtambo-inĩ, ndamĩikia mĩtambo-inĩ ĩkagĩa na andũ mekwĩrorera. Yani nĩ ta thoko ya thimũ. Yagĩa na andũ mekwĩrorera rĩ nao makahũrĩra thimũ, rĩu hau nĩ njĩkĩrĩte namba ciakwa cia thimũ. Rĩu mũthenya ũmwe ndokĩrire ũrĩa njũkĩraga na ngĩthiĩ gĩthaka gwetha ng'ombe. Na ngĩthiĩ ngĩkoraga kwĩna ng'ombe njega mũno, mamori marĩ na mahu. Na maori icio ngĩcihũra mbica, ngĩciĩkĩra thimũ-inĩ o ũrĩa ndamenyerete. Na nĩguo ndonire mũgũri ũmwe akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra niĩ nĩ ndakenio nĩ ng'ombe icio. Na rĩu nĩ ndĩrenda tũrĩkanĩre ũrĩa ngũrĩha ng'ombe icio. Ngĩkĩmwĩra no wega nĩ tũkũrĩkanĩra ũrĩa ũgũcirĩha. Akĩnjĩra na tondũ rĩu niĩ ndĩ mũrĩmi, ngĩmwĩra ng'ombe ũrĩa ũkuaga nĩ ũrĩa ũrĩhaga mbere tondũ towe wakĩhũrire thimũ ĩika. Akĩnjĩra niĩ tondũ ndĩ mũrĩmi mũnini ngwenda ngũrĩhage ng'ombe kahora kahora na ndĩrenda ng'ombe 3. Ng'ombe ici 3 tũgĩka mathabu na tũkĩona nĩ 210,000. Na tũkĩaria nake akĩnjĩra tondũ ndĩ mũrĩmi mũnini ndĩrĩkũrĩhaga 5,000 ngakũrĩha 10,000 o ũrĩa ndĩonaga. Na ũguo nĩguo twatwaranire, akĩndũmĩra 5,000, ambire akĩndũmĩra 5,000, agĩcoka akĩndũmĩra 30,000, agĩcoka akĩndũmĩra 11,000. Ciothe igĩũka 46,000. Rĩu nĩo twagĩikaraga tũkĩaragia na thimũ na akanjĩra mbia no ndĩretha. Na niĩ ngamwĩra rĩrĩa mbeca ikaihũra rĩ no ng'ombe ngakũrehere. Na tũgĩkĩaria ihinda inene tondũ nĩ twarire ihinda rĩa mwaka mũgima o tũkĩaragia. Nĩ hakinyire handũ ngĩmwĩra rĩu ndĩrona biacara ĩno tekũrema tondũ ihinda rĩu nĩ rĩaraiha mũno. Nake akĩnjĩra eterera njihũrie rũni mweri-inĩ wa 7. Na hĩndĩ ĩyo no tũraria na thimũ. Rĩu rũni rũu rĩ niĩ ndagĩkorirwo rũni akĩihũria tondũ niĩ ndakĩnyitirwo mweri wa 6. Mweri 9 gwathire ngũnyitwo gwakwa rĩ guokanire nake akĩripoti he mũndũ atũmĩire 46,000. Na niĩ ngĩkorwo thimũ yakwa hĩndĩ ĩyo nĩ yahorete. Rĩrĩa ahũrĩire thimũ akĩigua thimũ nĩ horu tondũ ndarĩ mwena wa Mombatha nĩkuo ndarĩ gũtwara ng'ombe na gũtiarĩ na network. Thimũ nĩ yahorire hakuhĩ thikũ 3 kana thikũ 4 itarĩ na network kana na mwaki ndĩarĩ. Rĩu rĩrĩa ahũrire akĩigua thimũ nĩ horu rĩ onire nĩ kũmũtunya ndamũtunya mbeca ciake na nĩguo athire akĩripoti. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaimire Mombatha ngĩkinya mwena wa engineer harĩa ndathiĩte kũgũra iria ngiuma tu ũguo kũgũra iria no kũnyitwo ndanyitirwo nĩ CID. Ndathitangirwo na kesi ya kũ-obtain. Tarĩ kũ-obtain kana ta ndamwendeirie kĩndũ gĩtarĩ ho. Ili hali niĩ ndirĩ ndaruta biacara ta ĩyo.
ona aria ndanenderia ng'ombe mitandao-ini ndanamenderia na ngakinyia ng'ombe cio ngũciona mangĩũka haha no mandutĩre wĩra. Ndaregire gũcokia mbia tondũ andũmĩire mwaka mũgima hĩndĩ ĩyo nĩguo covid nayo yoka kwĩna moritũ na niĩ ndingĩeciririe tondũ ndirĩ ndenderia mũndũ ng'ombe akaga kũrĩkia kũrĩha. Ndingĩeciririe atĩ no athiĩ ũguo atĩ niĩ athitange. Oigire angiuma njera angĩkorwo arĩ mũndũ ũgarũrũkĩte mũno. Niĩ nĩ ndoima ngirigana rĩmwe cingĩoneka. Niĩ nĩ ndoima nathiĩ thũkũme na maũndũ macio mothe makĩgacĩre na njokerere wĩra ũrĩa ndĩrakĩrutaga tondũ ndiagĩthũkĩtie rĩtwa. Nĩ ndĩrarĩ na arĩa maitũ erĩ arĩa nderaga ciana ciao na arĩa onao ene makoragwo me mũgongo-inĩ wakwa na ũmwe kwanza nĩ mũrwaru nĩ arĩ na thĩna wa meciria. Rĩu nĩ ndakoretwo kĩhinda kĩu ngĩhũthĩrĩte mbia na ndikĩrĩ na aciari. Rĩu acio erĩ nĩo hihi korwo me mawĩra mangĩakĩndeithirie na niĩ mwenyewe nĩ ndĩrarĩ tegemeo yao. Rĩu koguo rĩ ndirĩ ũndũ ingĩahotire kwĩruta na ndikĩrĩ na mũthuri. Na ndaima na kũu nja rĩ niĩ nani nĩ ngũgarũrĩra. Nĩ ngũmenya kwendia ng'ombe to kwendia ng'ombe. Nĩ ngũgarũrĩra na gwakinya nĩ biacara-inĩ yakwa rĩ menye to andũ othe marakwendithĩria maũndũ mega. Ngorwo ndĩ mũndũ ũkũrora kabere to kũrora hau atĩ ngarora hau ndĩ. Aca ngaroraga mbere ũndũ ũrĩa ũngĩyumĩria. Na tondũ gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ, Sylvia Wanjikũ nĩ arĩkĩtie kuma njera mwena wa engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine wandigire njera nĩma ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai nĩ aningĩire kĩama ngahota kuma njera through show ĩrĩa mwahostire. Koguo niĩ nĩ njokeirie Ngai ngatho kuma yani ndirahota kwerethera gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ tondũ nĩ njoketie ngatho Simon nĩ tondũ ngĩhonjwo ndieciragia nĩ gwakinya ihinda ndĩkore ndĩ nja na rĩu ndĩ nja ndĩ raia nguga no Ngai wabangĩte kuma kĩambĩrĩria tondũ andũ aitũ magerie makĩremwo na arata makĩgeria makĩremwo arabu wanyitwo rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wagaga arata ndũkoragwo na arata andũ arĩa ũreciragia mũrĩanagĩra na mũkanyuanĩra nao rĩ hĩndĩ ĩyo matuĩkaga thũ ciaku. Na nĩ ndageragia nginya kũhe sister yakwa namba hũrĩra ng'ania ũmwĩre ndanyitirwo no mwĩre kĩrĩa ndatuĩrĩirwo no hatirĩ ona mũndũ ona ũmwe ũrahotire na aingĩ ona nĩ maheni mũndũ akaiga ihĩ nĩ ngagũtũmĩra kĩna ihĩ nĩ tũkamũruta rĩna no hatirĩ mũndũ ũrahotire. Ũguo niĩ ngũcokeria ngatho timu yothe ĩkoragwo participate thĩinĩ wa njera-inĩ citũ ĩtongoretio nĩ Simon Kibe. Ena gĩkeno kĩa mwanya agĩtarĩria. Mũthenya ũcio ndokĩrĩte o ta kawaida na ngĩruta ũrĩa ndutagwo tondũ nĩ ndatigĩte kũruta wĩra wa njera thĩinĩ ndĩrarutaga njera nja ngaimĩra kĩndũ thaa 10 nĩguo ndĩracokaga njera thĩinĩ na ndacoka nĩ ndahoire thimũ ngĩaria na my sister na ndamahoya ũhoro ũrĩa kana makinyĩtie ũhoro wa kũnduta makĩnjĩra ona hatirĩ na mweneni ona hatirĩ na ũtheri ũroneka ona atĩa tondũ nĩtũgeretie kũhoya ũteithio na nĩ ũremete na ngĩigua ngoro yakwa ningĩ yathira harĩa yarĩ na ndaingĩra rĩ ndiarĩire hĩndĩ ĩyo ndaingĩra ngĩthiĩ bafu ndathiĩ bafu nĩguo ndaiguire mũrango wahingũrwo ngĩtwo Sylvia wĩkũ uko wapi na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngĩra ũrĩa wanjĩtaga tondũ nĩ madamu wa kũu mũborithi ngĩmwĩra niĩ ndĩ bafu nĩ gwĩthamba ndĩrethamba ũreke ndĩrĩkie gwĩthamba no niĩ ngĩmwĩra ũguo rĩ ndeciria hihi nĩ wĩra ndĩraheo na kũu nja kana ihe ihĩtia ngũhĩtĩtie tondũ etanire na hinya mũno ũrĩa atabatiĩ gwĩtana. Ngĩmwĩra reke ndĩthambe akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ gwĩthamba nĩ ũgwĩthambĩra mbere. Niĩ meciria makwa matiũke nĩ kũinũka tondũ ona mathaa ndarora rĩ mathaa marĩ mathiru kwarĩ kĩndũ 11:30 ngona mathaa nĩ mathiru ona arabu ndingĩciririe ũhoro wa kũinũka ndwarĩ thĩinĩ wakwa ndeciririe rĩu kwĩrwo ngethambĩre mbere no ngaihĩtia njĩkire rĩu ndĩrwo ngũgĩthiĩ gwĩthambĩra mbere nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩu nĩ ũrĩa ngũpanishwo na ndauma ũguo ndaimire nderirwo nyume na ngiuma ngĩona bunjo ĩyo nĩ yaneneha ngiuma ngĩrwo uma na ume na indo ciaku ciothe ngĩmũria atĩ indo ciakwa ciothe niĩ ndambĩrĩirie kugĩrĩria na kũrĩra na twaima ngĩrwo uma ũgekĩre nguo nginya nguo ndĩhotaga gwĩkĩra ndekĩragwo haraka na tũkiuma twaima rĩ gũthiĩ harĩa andũ moyagĩrio ibandĩ na kĩna details cia mũndũ ũrĩa ũkũrutire rĩ marĩtwa marĩa mokire rĩ niĩ ndiamamenyaga ona ndirĩ ndaigua rĩtwa ta rĩu nginya bamĩrĩ-inĩ citũ ngĩkiuga no wega tondũ nĩ ndutirwo rĩ o ũrĩa ndĩthi kuona rĩu we Ngai ndĩ moko-inĩ maku na ngĩcoka ngiuma nja wa gate kumaga rĩo ndakorire ngari ĩnjetereire na ngari ĩyo yarĩ na arũme erĩ thĩinĩ na nĩguo manjĩrire matũmĩtwo nĩ Simon Kibe
no matiambĩte kũnjĩra ũguo. Niĩ ndaingire na ngoro yakwa kũngĩkinya andũ arĩa ndahĩtĩirie nĩ mona ndigaikare njera, mona manine muoyo wakwa, ngĩrigwo ngũhoya kũ thimũ nĩgetha hũrĩre my sister ndĩkĩmere niĩ ndaima njera, mũtikanoke kũndora njera ndaga gũkinya, tondũ niĩ njera nĩ ndauma ndirĩ kuo rĩngĩ. No niĩ thĩinĩ wakwa ndecirie ũhoro wa kũragwo, ngĩciria no anga manduta mathiĩ makandinĩre na kũu mbere, na marĩ arũme erĩ. Ngĩingĩra ngari tondũ ndakĩrirwo nyingĩre ngari na ndĩ njera thĩinĩ na ndirĩ ũhoti ũngĩ ingĩagĩkire. Ngĩingĩra ngari, ndaingĩra ngari tũthiĩte na bado ndiramehoka, ngoro yakwa ĩrĩo aya nĩ oragani, tondũ niĩ ona ndikĩmoĩ. No rĩu nĩguo magĩcokire kũnjĩra tũtũmĩtwo nĩ Simon Kibe na nĩ tuonire nginya clip yaku na wĩra ũrĩa nginya arutĩte. Rĩu rĩrĩa makĩnjĩrire matũmĩtwo nĩ Simon Kibe ngĩkĩigua ndĩ moko-inĩ mega na ngĩigua ndirĩ thĩna ingĩona. Na o hĩndĩ ĩyo nĩ ndambiri makĩndehe nginya kũrĩa ngari haimbagĩrwo kĩwanja na makĩhaimbia ngari na makĩhe tigiti. Arauga kuma njera nĩ ũndũ atarerĩgĩrĩire. Mũtũrĩre wa njera rĩ na wĩraia rĩ, macio nĩ maũndũ merĩ tofauti na maũndũ moranĩtwo mũno. Tondũ wa mbere niĩ ndanyitwo rĩrĩa ndatuĩrĩirwo, tondũ ndatuĩrĩirwo na kahinda kanini mũno, tondũ ndanyitirwo mweri 3 na mweri 22 ndarĩ mũtuĩre mweri wa 6, tondũ niĩ cira wakwa ndiaregire atĩ nĩgetha ndwarwo remand. Koguo niĩ ndathire nduĩrĩirwo, na hĩndĩ ĩrĩa ndahambire ngari, tondũ hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na covid na kĩ gũtirĩ mũndũ wa igoti-inĩ wathikagĩrĩria cira wakwa ta andũ aitũ. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire rĩu nĩ kũhambio ngari gũikũrũkio Naivasha, hau nĩho ndonire nĩ ma mũtũrĩre wakwa nĩ wathira, tondũ thimũ ĩrĩa ndarĩ nayo ndamĩikirie ũguo ngĩmĩikiria my sister nĩgetha amenyite, tondũ niĩ nĩ ndonire kũrĩa ndathiĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wakinya mũthia na ndirĩ hĩndĩ ngauma kuo. Yani ndonire ta gũkua ndakua. Rĩu koguo niĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo mũhuko rĩ nĩ thimũ, ngĩhana ta ndambegaithĩria thimũ ĩyo ngĩmĩikia nĩgetha mamĩoe. Na gũkinya kĩhingo-inĩ kĩa Naivasha gĩkorwo kĩandĩkĩtwo Kwaheri Kenya, ngĩona nĩ ma nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Ngĩigua ngoro yakwa yarikĩra na ngĩigua ndirĩ yani ngĩigua ndorwo nĩ hinya na ngĩigua nĩ ma niĩ nĩ gũkua ndakua ndĩ muoyo. Mũtũrĩre wa njera ndangĩenda kũcama rĩngĩ. Maũndũ marĩa ndacemanirie namo nĩ maritũ na njera nĩ kũritũ, tondũ wa mbere waingĩra kĩhingo-inĩ kĩu rĩu watuĩka wao na ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩkaga wĩyathĩte, na wĩraia nĩ ũrona nĩ ũreyatha harĩa ũgũbangĩte gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Na rĩu ningĩ nĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ rĩu ahana ta mwana, nginya ũgĩthiĩ kĩoro nginya ũgĩthiĩ kũwĩmũrangĩre, na ũndũ wothe ũreka no nginya ũrie kĩũria nĩgetha ũndũ ũcio wĩke. Rĩu ũkahana ningĩ yani wambaga ũkanyitwo meciria maku nĩmo mambaga makanyitwo makahingĩrwo njera, no kaigua nĩma nĩ wahingĩrwo njera nginya meciria maku. Gũtirĩ ũndũ ndĩrakorire wĩra-inĩ, marĩa mothe ndabangĩte gwĩka mothe nĩ maharaganire. Ciana icio ciraregete thukuru, nĩ kũgeria kũmarĩria, na tondũ ndigaikarĩte mũno rĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmarĩria nĩgetha mamenye gĩthomo nĩkĩo bunguro. Nakuo kũrĩa ndatigĩte my sisters tondũ makoretwo maima Nairobi nĩ ũndũ wa COVID-19 matiũĩ ũhoro wa gũkũ, kũrĩa ndamatigĩte ndakorire nginya nakuo nĩ maingatirwo na magĩtuĩka a kũhoya kũndũ gwa gũikara. Rĩu koguo ndĩrakorire maũndũ maharaganĩte, ona ndoka rĩ ndĩna gĩkeno gĩa kuma njera, no hena mũtũrĩre ũngĩ mũritũ wĩ mbere yakwa. Rĩu niĩ ndĩraikara gũkũ maheirwo gwa gũikara, mboco ĩrĩa tuona ĩmwe tũkenyũrana, no ti kũhũthũ, nĩ kũritũ mũno, tondũ onokorwo nĩ mũgũnda ti wao, hatirĩ kĩndũ menakĩo kĩao atĩ kĩ moko-inĩ. Na niĩ harĩa ndatigĩire biacara ĩrĩa ndarutaga hau noho ndatigĩire, na maũndũ mothe rĩu macokete na thutha, ngahana ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, nĩ ta nyumĩte handũ ngathi ningĩ bũrũri wa ũgeni, rĩu ningĩ nyambie mũtũrĩre werũ. Ũrakorire famĩlĩ yaku ĩikarĩte atĩa? Ingĩona ũndũ ingĩruta biacara na ingĩgĩa tu no yani ũndũ ũngĩhotithia hote kwĩrutĩra biacara, tondũ nĩma nĩ ndutaga wĩra wa moko makwa, no ngorwo ndĩ ũteithio kũrĩ ciana ciakwa, ona kũrĩ andũ aitũ, ona kũrĩ mũndũ ũngĩ. Koguo niĩ ingiuga atĩ kũngĩkinya harĩ ũndũ ũngĩhotekeka, niĩ ingĩenda niĩ ndĩrutĩre biacara. Ũngĩrutĩra wĩra na moko maku rĩ na wĩrutĩre biacara yaku rĩ nĩ ũtuĩkaga committed, na ũgakoragwo atĩ ũndũ ũcio ũraima thĩinĩ waku. Na tondũ niĩ njiguaga biacara nĩyo ĩ thĩinĩ wakwa, niĩ ndĩrutĩre biacara
ni uguo ni gukiuga nigetha hote guthomithia ciana na hote guthomithia nginya ciana ici mucii tondu ndirakorire nginya ciana imwe itaingirire thukuru. Mundu ucio urenda gwika giko ati nigetha athie njera ati tondu no uriuma njera ni kuritu kabori arecirira gwika atige kuwika tondu hindi ria gaikio moko guo ni thirikari no twarwo njera niguo muturire waku ukamenya njera ti handu ati ha guthekwo na njera ni irima kana ni ta mukuru kana ni ta weru-ini wikitio weru-ini kuria gutari uteithio ona umwe ungiona kana kuria ungikana gutire mundu ungiigua. Koguo ni ingiuga mundu wothe uraciririra gwika buru na mundu wothe nginya thaa ici ureka maundu moru maria oi tondu ni ui undu uria ureka ni muru ugika undu wothe ni umenyaga wi muru kana wi mwega ni atige na undu wothe urona ni ugucungiriria unyitwo wikore njera kaba ungiutiga gwitene ni tene kana ni atia cemanitie na andu a mithemba mingi tondu uhoro wa gukorwo gikarania na andu agima me hamwe ndire ndakorwo naguo kuma nduike mugima no ni ndiracemanirie na andu a mithemba mingi andu mamakaga na andu matamakaga ni ndiracemanirie na andu makomitite mada ni ndiracemanirie na andu matiganirie ciana ni ndiracemanirie na andu mathitangirwo maundu mwanya maundu maritu no gakora atumia mena mathina riu nginya njera ikoragwo mundu wekire na mundu utekire no ugakora andu acio ri mena maica maritu ni hari mundu uria makaga na mundu uria uturaga amakaga ni kioho giake na ni hari uria utaturaga amakaga ni kioho giake. Koguo ni ndiratigire andu atiriri andu ta ciana cia ngoriai niguo ndiramatigire andu atiganirie na andu marabatara tu Ngai na kwi andu magarurukite o gatagati kacio na kwi andu mohetwo cioho nene nginya miaka 30 mohetwo cioho nene ni mahitia kuringana na mahitia maria mundu ekire riu kana ni ekire kana ndekire ri ni ohirwo. Koguo ndakoragwo no undu ungi tiga gusukuma kioho na ndari na faini koguo ni asukume kioho nginya haria gikarikira na mundu ucio gaitara ena ciana o ta iria ndi nacio. Atumia mageragira mathina mamwe tondu aingi aria me njera ni aria matigite ciana ciao. Riu kuringana nake giki ni kiambiriria kieru ni ngarurukite na ni ngwenda uria andu maranjui mafute mbica yakwa na ritwa riakwa ni tondu ni kwanjiriria ndirajiriria muturire weru ni ta guciarwo ndiraciarirwo ringi o ta uria mwana aciaragwo gutiri undu akoragwo no andu aria akora gutiri mundu ukoragwo mui ni muturire nyanjitie thabari yakwa ya biacara ria ndirarutaga ya ng'ombe ngwanjio ringi na ikinya ringi rimwe Ngai angindeithia na mbica iria andu maranjui nayo ni thiete njera ngathoma moto kurekebika na haki na ngacenjia mwiciriria ngacenjia muonere wa maundu na ni njenjetie nginya mwikire wa maundu. Koguo ni ndicirio cenjetie maundu-ini maingi muno ni ndigenda gucoka reke ngwire Simon ni ngigwa ndiracoka njera ona ko thaa ici njiguire mugukaga njoke njera ithaa riri ndingiri Kenya kaba ingethire means ya uria nguma Kenya no ndigenda kuigwa ni ngacoka njera ringi ni ndirahoya Ngai ni riu tiga njera uhoro wa kurugamana na muthigari ni ndingienda reke gwatuika ni njera thiage gutwara uteithio tondu ndiracamire mathina maria meku no ndikanatuike ni nguingiria maguru makwa njera. Ni arathomire githomo kinene ma gia kumutongoria muturire-ini wake. Ni ngiuga uhoro wa gukorwo kiruta biacara na transparency nene na wihokeku munene kana ni mboga wendagia kana ni kiwikaga urute biacara ira uraruta na wihokeku wona 10 riaku ukaiganira nario wona ciringi yaku ukaiganira nario utigane na maundu matama ni undu wa mbeca nyingi iria ciricoka ikureherere kiriro thutha. Kuo ni kabongeria ciringi ire yaku imwe yuma na thayu ndirutaga wira na wihokeku muingi na ndutage wira na utheri munene. Koguo ni njenjetie maundu-ini maingi ni njera ndeumire ndirongereire ta kuongerera ndirongereire kothia ndaimite nayo ndekite tene ya kuruga ni tondu ni ndaimire riko riria ndarugagira bungwa na ngithie riko ria kurugira thigari. Riu ni ndirakoretwo ngiruta staff line 2 ndirarugagira thigari kuria iriaga muturire hana atia riu ri muturire ni muritu tondu ri ukiruga na ndurie ukuruga irio njega na ndwiria tondu wi mufungwa
Mundu ndareaga. Nduriaga. Urithie kuria mururu waku. Ration ile utarirwo ni thirikari ni uriria. Riu ri ni ukiruga nyama, no uruge cabaci, no uruge pilau, no uriria ngima ya mboco. Marikire mohoro. Njera irathomithirie ni nditu muno tondu Sylvia aranjirire ona angiona thuya we ni ariheraga ndakamikinye ndigakorwo no imurehere thina wa ati ni oraga kiumbe kia Ngai. Aranjirire ndari handu akenda kuhutania na undu ungituma acoke njera. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ.